ngũrĩrĩri matuko mathiĩte gũthiĩ ngwĩhoka mwĩthayo na nĩ atĩ harĩa ũkĩrĩ atĩ kĩrĩ na kĩmandaya o ta ũrĩa na ithuĩ gũkũ tũroiga no thũmbĩ na rũhuho. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ ũgĩkũraria thayũ na rĩu nĩ kwĩharĩria ũreharĩria nĩgetha ũkamathe nĩ amu tugaga mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ na karĩ ime gatihana karĩ mũhu na tũgakiuga atĩ ũtagĩthiĩ oigaga no nyina ũkĩrugaga wega. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania hamwe na nĩgetha tũkĩmenye macio marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya. Hatakĩrĩ kũrĩa marĩgu we mwĩtĩkĩria nawe kwaranĩria na ithuĩ nĩ tondũ ngwĩraga mũtũ ũmwe ndũkĩrĩ watũra ng'ũndũ na mũgogo ũmwe ndũrĩ wahingĩrĩria irioko. Mũndũ ũgwĩtwo kijana wa mwalimu kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Wambĩrĩria na thimũ. Ona mũrĩmi ũmwe ndaihũraga ikũmbĩ. Ndaihũraga ikũmbĩ. Koguo no mũhaka tũnyitanĩre. Indo nĩ kũrĩmithanio. Indo nĩ kũrĩmithanio. Gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Ona nĩ wĩragwo indo rĩ. Cikona andũ nĩo indo. Andũ nĩo indo. Koguo no mũhaka ũhũthĩre andũ. Na wĩikaranie wega na andũ. Na wĩikaranie wega na andũ. Tondũ kũu no kuo kuonera kĩ? No kuonera indo. Na nĩ mũhano mũhũthũ ona ũngĩkũria nyeni ta rĩu thaa ici rĩ. Ĩgũkũria nyeni njũgũku njega. Koguo kĩrĩa ciothe. Ona wewe unabatara matharu mega. Ũrĩa Kihumo umwenderie tũnini wethe Saimo umwenderie tũnini wethe Nonsizi. Umenderie tũnini nĩgetha nawe ũikie kĩndũ mũhuko. Koguo andũ nĩo indo. Na nĩkĩo njĩra andũ matikahũre arĩa angĩ. Atĩ tondũ nĩ kwagĩa political differences. Aya nĩ marathi maandamano na aya matirathi rĩu mũkahũra aya na aya nĩo customers ciaku. Wahingũra mũkawa kaĩ mandathi ũkĩrĩa mothe. Andũ ra mũndũ oke na rũũri akiugaga wa mwena ũrĩkũ. Atĩ wa mwena ũrĩkũ. Na ndwĩkĩnyua cai wothe ũrĩa ũkũrugĩte. Ona gĩtowero ndwĩkĩrĩa gĩothe. Mũndũ arĩa thani ĩyo. Thani ĩmwe. Ici ingĩ nĩ wendie tondũ nĩ biacara. Rĩu ndũkĩũragia andũ makĩingĩra harĩa. Wewe wa coast kana we wa. Rĩu wewe warĩ mwena ũrĩkũ ũkĩrĩa mweri we nana. Kana wona waka tũnyũmba twaku twa gũkomborithia harĩa kĩanda harĩa ũguo twa mabati. Ũkĩgite wega. Mũndũ oka rĩ. Ithe weti mbeca ũracaria? Mbeca. Ramũra cigana ona na deposit wĩna cio. Na deposit nĩ cigana ona na nĩ hakerangi. Ũcoka kũmenya. Ũkeragwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga gwaku nĩ mwĩki naĩ. Ũkamera ũrĩkũ? Ũcio mũhunjia. Mwanake ũrĩa ndonire mwega. Ũcio. Na nĩguo aroraga andũ ake. Ũcokaga kũmamenya thutha. Rĩu ĩ. Koguo no mũhaka tũikaranie. Tũikaranie na cohesiveness njĩra njega. Tondũ o ũguo twagĩtarĩria maũndũ maya mabataraga andũ. Na andũ nĩo indo. Ngũhe ngeithi cia kama wa Texas. Tamũgeithia. Tũrarĩ na Keira na tũragĩa na conversation ndaihu mũno. Ya ũrĩa kũrathiĩ bũrũri. Ndaihu ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra na nĩ kũritũ. Kũritũ mũno. Ũria andũ igue. Nĩ kũritũ. Ira nĩ mararirie cia CBC. Nĩ maramenya gwĩku cukuru citatũmĩirwo arimũ. Na nginya capitation itirakinya. Itirakinya. Rĩu ta cukuru ĩnguhĩrĩirie hau ĩtagwo Fair Loans rĩ. Fair Loans Junior Secondary mena arimũ atatũ. Rĩu nĩ ndĩramaiguĩra tha tondũ magĩrĩirwo nĩ gũthomithia subject 13. 14 na nĩ arimũ atatũ. Rĩu nginya matiraigania mathaa marathomithia nginya weekend nĩgetha magĩkave. Tondũ kũritũhire. Na ndĩrakwĩra capitation ndĩrakinya. Nĩ mũrerire andũ ũguo. Na arimũ rĩ anga nĩ mararemwo nĩ gwĩtetera ti ta rĩrĩa marĩ na social. Nĩ ndiũĩ kana megwĩcokia social. Ũyũ anga ndararia mũno. Na social nĩ tũcemanagia nake Tuesday handũ. Nĩ kwĩra icoka kwa arimũ tondũ nĩgetha tondũ arimũ rĩmwe rĩ monaga ta maria megũ-victimizwo nĩ TSC. Na nĩ wega maugage matĩrĩrĩ nĩ tũnyihĩirwo na wĩra nĩ ũingĩhire. Na mbeca gũtirĩ mbia. Na mbeca gũtirĩ. No kĩgeithĩke ngeithi cia Wanyũike wa Kũng'ũ. Ndamugeithia. Na Waruhiũ. Na Waruhiũ. Kĩnamba. Twacokia ngatho gũkorwo makĩrĩ na thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Tũgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Nĩguo. Na tũkwambia na kũmũrĩka ici cia gũteng'erania. Mũteng'eria na mũteng'erania. Gũtirĩ ũtahũma. Gũtirĩ ũtahũma. Na ngwĩciria kũrĩa andũ maraikarire thĩ handũ barora twateng'erania gĩthemba gĩkĩ maũndũ nĩ megũthũka. Kana ona nĩ marahũmire. Na ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere
Ũngĩthiĩ harĩa thĩ kuma kĩnuthu kĩgima gũcoka na thĩ nĩ ũgũkora ndeto iba ya mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Na tũrerwo atĩ ũrĩa mĩario ĩraririo tuko, how night talks saved Matiang'i. Nĩkĩ kĩrathire na mbere kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i akĩrĩ CS wa kũrĩa kwa interior, nĩ marakorirwo atongoria matiganĩte kuma kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ maragĩire na mũcemanio kũrĩa marakorirwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Matiang'i, matongoretio nĩ minister wa gĩthomo nĩwe Macogu, kũrĩa marakorirwo magĩkĩaranĩria gwĩcia nĩ president marakĩarĩirie igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i before kana mbere kana ahead of President Ruto's tour of the region. Nĩ tondũ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ gĩcigo kĩu na kũratuĩkire mĩario ĩno ĩrakorirwo ĩgĩthaganio na ihenya na nĩgetha gũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa ũrĩa Matiang'i angĩaga gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango, na nĩ atĩ mĩario yao nĩ ĩraciarire matunda. Nyabe ngwĩre maũndũ ta matatũ megiĩ story ĩno na ũhoro wa perception. Namba ĩmwe rĩ, ndũĩ andũ maugaga Matiang'i ndarĩ clout kana Matiang'i ndaiguĩkaga ona kũrĩa. No ũngĩona president na andũ ake nĩ maretigĩra gũthiĩ kwa Matiang'i already matarĩ hamwe na Matiang'i. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ Matiang'i ti pushover, ti mũndũ ũrĩa tũramuonaga atĩ ndarĩ na support. Koguo nĩ mamũbatarĩte ona he handũ harakinya gwatuĩka mahota kũmũtua appointment wao kũrĩa Gĩthii, tondũ no mara focus na 2027. Na ndakwĩrire ciuthi nĩ kwarĩrwo irarĩrwo, waigua maandamano na wĩigue tũrĩthiaga kanitha Sunday 52 thĩinĩ wa mwaka, icio nĩ siasa cia 2027. Tondũ nĩ tweranire gĩthurano nĩ gĩkire ta gĩthurano nĩ gĩathirire na gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩ mweri 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Rĩu koguo kila mũndũ afocusite handũ harĩkũ. The more people you have mwena waku rĩ na arĩa mena ũiguĩki kũrĩa macinani rĩ nĩguo ũguo Matiang'i ndũkamũtue atĩ ti mũndũ wa bata. Haya namba 2 rĩu hena perception ya kerĩ atĩrĩrĩ, koguo twenda mũndũ rĩ ũrĩa wĩna base rĩ tũrĩambaga tũgetha DCI tukamũtengeria tukamba tukaguthura mundu muira akinya haria hume ri tukamwita utuku tukamwira riu ri nona gabairo gaka ya gutengeria gaka ni uguiga handu horu riu nduke mwena uyu uria ndakwiriria atiriri mundu wothe wa wina cira wa corruption thiini wa magoti we niwe wiyohete guthie kwaria na andu a Kenya niwe urenda gutura magoti ndwathana na AG muturi umwethe haria acemanagia na andu hwaini uthii umwire ni ndenda kwehererio ni ndenda kuingira thirikari cira waku ni wehera ona tukionete niguo kurathi wa Matiang'i githe ndwakihera obana yatiriri tondu twatengerani uguo Zaka kai gutarari na cira kana niki kirathia na mbere tondu turugire DCI na turuiga horo ye DPP ni andu independent na matire utine guko gwa thirikari. How comes then makoro mere independent kuringana mwena uri uri taru ungiuria Kenya kwanza ri megukwira DPP na DCI matirari independent o matana ingira riria moire thirikari ni maratuikire independent na tikwaria uru ri koguo ni muone perception atiriu tondu nini ndirathana ri IBC ni njega biu ndiri kanai ni uririkanaga Chebukati akiuria atiriri we urauga andu aria aingi thiine wa IBC ri mwi mugwanja ri ni atatu kana ni ana akiuga ndirona taria na ngiciria ngiciria ndirona taria na ni igana matangathire githurano ni atatu nio mari majority ni ona ni ndagiririo ni gutangatha ndeika ti commission riu wona maundu magithii uguo ri ukamenyaga ici riu ni siasa cia mwifangire neno perception iho ati wona waingira Kenya kwanza maundu maria mothe marakurumirire kana ni ma KRA kana ni ma EACC kana ni ma DCI mothe ni marekio urakiona no kugwa maragwa ona tuli kuigwa sonu kwa kiuga atiriri ata hii kesi yangu ni ndore yote Ruo no kirwa ati Matiang'i so the light dikio uria mareranire ndikwenda gu speculate no ni kuonania onake ni mundu wina cloud na koguo onao aya matingienda guthi gwake ona kuratuika hena mucemanio Matiang'i arabangite na mucemanio ucio ni ungirakoraidire kana ni ungirakoranire na mucemanio wa William Ruto mwena wa kuria Githii na guo kuroneka kwaya gukorwo githuka
na ngwiciria nikio kuratwikire hatire bata William Ruto gukura githie mwena ucio wa githii matari maraiguithania na mundu gwetwo Fred Matiang'i. Andu aingi mathurwo maikarira gitiri matiendaga inegene riri ringi na ngwirire haha ona Raila na Ruto no marikara thina no marearia kana makaria utuku kana makaria muthenya no marikara no ngirora DP Gachagua riria kwiriga mucemanio ndirarika kana mari chuka ni aigire atiriri no riu ri we ungeigua we president ungeigua ni ukwenda kwaria na Raila ri no aria na hake tondu thirikari ni yaku no ni ngakorwo ku State House ngurura nigetha ndakagere kamurango gathu kuguo ni marakinyete handu makona riu this is not their call ona matinda makiuga gutikario ri it's not their call taru tugithikira thikana namba 5 tondu ni ciarigania na kana namba 4 na no aria ndeto icio kitha thikana namba 4 karari horo gikundi kia atongoria a makanitha iretwo from mainstream churches and organizations na riu mambiririe mutaratara wa uria mangirehe hamwe William Ruto na Raila Odinga maikare metha-ini makoro makiaraniria haturari horo giatungatĩria kuria kwa Catholic Bishops, KCCB, National Council of Churches of Kenya, Supreme Council of Kenya Muslims, hena Council of Imams and Preachers of Kenya, hena makanitha ma Evangelical Alliance of Kenya na ugiikurukio uguo ni mambiririe mitaratara ya gukorwo makiguithania kana gukorwo makigeria kurehe hamwe President William Ruto na mutongoria wa opposition Raila Odinga nigetha maikare metha-ini marigo no koti handshake yo marenda ni marenda andu aya mako makiaraniria to nio matumite uteti ukorwo githie na mbere na ni wathirire maundu meri ha twambe twirane ma twambe twirane ma tutana analyze twirane ma hindi ria bururi wina inegene ringi uri tutikuraga tondu kuri andu tariu ungirora hindi no mweri 20 rero na to guku ine ndiraiguira na South Africa mweri 20 mena maandamano na kundu kungi ta mabururi ta matano ma Africa maria maraigua matiganire ni cost of living kari kwirana tondu kukira githurirwo mundu matarenda riu ningi marona uyu mundu ri ni akurire muno ndehota gututwara kuria turenda kugu kwina discontent na hindi yo kuhana uguo ri taru Monday yo kuri andu makaga kuhingura wira Nairobi tondu ni maretigira atiriri wahota gukana uhingure nduka ukiuiyo ngari aria mena cio iguthwo uria wina gathimo gake kaiyo riu ni undu wa maundu maya ri mundu achuzaga guikara mucii kugu environment yo itwirane ma ti njega uria Johnson Sakaja arugire governor wa Nairobi mwauga ni kwagia na maundu ta maya ri ti kwega iyo ni matwerana no ru ni undu wa gisiasa naguo ri andu aya a religious ni undu wa religions ni undu wa kuona uguo riu ndakwira ri makona aca andu aya no maranirie tondu to muhaka gukorwo ni handshake irethwo na nigetha witikire to muhaka gukorwo ni handshake irethwo ri Raila andu matige kumwa underestimate na thirikari ya Kenya kwanza ndikamwa underestimate ni undu wa undu uyu ona niyo maugaga ni ahahurire Moi akiheo cooperation akihahura Kibaki akiingira Grand Coalition akihahura Uhuru akiingira handshake iyo ni success rate ya igana kwa igana na mbere yo ri gwitu maundu tungi mataragweta gutanoka cooperation ya KANU na NDP ri kwari na IPPG apushire through bunge mena muite na egiuka nigetha githurano kia 1997 kihote gwika to mauga no reforms no elections iyo ningi ni ya succeed 2002 rire ngerire thirikari ni gwituika ndana heo gite gia prime minister ri githe da katiba ya wako ndiaguire yaguire niki tondu ni aregire iyo ni another success mbere ya katiba ya wako kugwa ri ona mataingirite thiini wa thirikari ya Kibaki ri KANU augire angoro tindi ndiraheo giti kiaheo Uhuru oimire na andu akiuma nginya na Mudia Wori vice president uria awiriga akiuma na Saitoti the late Kalonzo na andu angi KANU ikigwa ithe ndameninire KANU nire ukiriria ndire ukiriria kugu athia o haria ingira aga succeed haria ingira aga succeed na bado tuma katiba ya 2010 riria twetikirire katiba ri aturite agitaga for reform akiuga gikundi giki kirathuranire kia ECK ni githie akivoituma kiinuka guoka ya Hassan
akiuga ya Hassan no muhake disbando mainukire matarikitie wira nigetha gwoka Chebukati no yo rarikirie wira ara handover arainuka uguo wekire orota asucceeda 100% tiga guthurwo uguo ndukamu underestimate nja ona kabangira ari muthure mumuhurage tondu hindi yo riu niwe ongira ari mwena uri ungi no enja ni mururu akariga riu amu underestimate na ngwiciria haha neho bishops marorete magathoma history ya mundu uyu makona movement iria ciothe atongoragia na orore nginya kiama giake kiama giake kia ODM nikio ciama iria cia tene strong ithuĩ rĩ urore haria turi rĩ president aria mathanite na ciama ngũrani tondu Kibaki aimire NARC akiingira PNU ODM iri okuo Uhuru akiingira na TNA agibunja TNA akiingira Jubilee ODM iri okuo riu ningi turaumire TNA gikuyu kiria kiingi kiraingira guku kwa UDA kana UDA uria ukwenda kumita 2027 no katukio uria ugathie ugu ithuĩ tuthiete twena ciama no we ari okwi ari ODM mundu ucio ni consistent koguo mundu uria guikara thi eri ati mundu uyu ndangitugia ri kana ndangigia Kenya kwanza kana ndangihotana ri ni arehenia na ngwiciria hau niho aya bishops amakanitha monete makona ihi tondu bururi nduguturo uguo na kiago ri reke andu aya maikare na ngekorwo kwa matiani ni kuragerire no tukumwe ri koguo ni kuga atiri maundu maya ni maundu mangihorerio na dialogue o kiria muguthi kwaririria tondu tutirauga ati ni twikiria Raila arenda tondu nake naiga ndarenda handshake ona ira maroge na ndarenda thirikari no riu ungirora taru mbeca na iria irateagwo ni thirikari na micemania ya kweria gukauntari na iria irahuthirwo ni opposition na micemania mareka tondu gutire kundu mateithia mahuthire biari siasa ine milioni nyomweri ri urona mbeca icio ri no cieke undu ona ko no tuikare metha-ini ri tuge Zaki ni anengerwo cai anyuage haha ri athie kwaria mukamune nyama agatumiria ri ndu ndagukiaria ciikano kwaria ciikano bururi no ukiaria mundu nda wata guitwo ni nyama wata guitwo na niguo cama no ndeto icio ni ukuhinyia thiini wa karatathi kana bainya na kana baithano urigi matiangi na iguru rigi ngwatanira makanitha gukorwo makiendekithia Raila Odinga gukorwo makiunira njongwa kana muno tuge president gukorwo makiunira njongwa na Raila Odinga. Martin Kivuva a Catholic Archbishop ni umwe wa aria marathie na mbere na gutongoria mihango ino uyu no akuria mwena wa Mabatha tukiriro hau no ega nguririkania ni tondu ndina mbeca na ndikwenda ngorwo ninge ngikiaria muno ndiganirwo ni gukumenyithia ati ndina ciringi 300 na iria gukorwo nginengereria andu ana umuthi kuhitukira M-Pesa paybill number 570 3131 akautire mukwandika kiugo jaza 99 na nigetha ngunengererie 300 paybill number ni 570 3131 akautire mwandika kiugo jaza ikira 99 nigetha ngoroge kunengererie ciringi 300 tukinikiriria ikerekaria mbere muhotani wa mbere akorwo kinuka na mbeca ciake na ikerekaria kena ria gatatu ndeto ni wa icio ni tuthie karatathi kana bainyanya karatathi kana bainyanya kararia horo wigie mundu gwetwo Awori ari deputy president meigwo metagwo vice president twasejega gatigania tukira deputy marakire na Mudavadi president vice president Mudi Awori aragicereirwo ni mundu gwetwo prime cabinet secretary Mudavadi arakorirwo akiuga atiriri tigai negeneri oteti muingi urathie na mbere na arakorwo akiuria mwena wa mung'ethaniro ukorwo ugitikira gurutirania wira na thirikari na nigetha makorwo magitungatira Kenya ni arakorirwo agiukirira mirurungano kana micemanio ire koretwo itwarithio na mbere ni Raila Odinga ya guthingiriria William Ruto gukorwo akiuma wabici Awori arakorirwo agikiuga ati ihinda ria uteti ni rithirite aguo ni kanya kana katongoria gukorwo makiunanira njungwa nigetha marutire a Kenya wira twiranire twaria an honest conversation Mudi Awori onake ni aro riu turona tutirageria no tondu campus yeri Woria Kenya kwanza marakwira atiriri ithui ni ithui twacindire githurano na tukianirirwo na Supreme Court gugithio na tukihitithio which is true na ngera iraka iga atiriri ona mugithurwo ri mwathurirwo ni minority
tondu riri andu aria mamuikirie kura mari 7 million aya angi othe aria matuthurire na aria matathuranire ri uririkane kwi milioni 8 matathire guikia kura koguo ri Raila arauga atiriri ndina more than half the country na inyuĩ mwena less than half the country mwe minority thirikari tondu mwathurirwo nĩ the minority andu aria mamuikirie kura nĩ anini muno kuringana na register koguo ri no muhaka onani mwike atia muthikiririe so he has his truth eno ria arauga riu nikio marerwo atiriri ni undu wa guthondeka environment ri tutiramwira ati mwathi mwaria ri ati no muhatumenye uria mureranire inyuĩ thi mwirane uria mukwirana no maundu maya mekete maundu maya mathire no ririkane ti hindi ya mbere Raila kuga ndarari recognize president augire Moi ni illegitimate akiuga Kibaki ndanathurwo ni kuiyia githurano akiuga Ruto no ria na Uhuru ni vifaranga vya computer ya ngoro no uririkane na riu arauga ndarari recognize Ruto tondu githurano uga ni gikirete ni kiairwo kai kuhingura sava akiri undu munene ni tuonire poto ndugithi na hau mbere vere ukihingure sava angikorwo ndukiri no ndurahitha ri I mean ungirwo ona mundu mungikararania na mutumia uhoro wa mbeca ri nduigirire pay slip hau igirira no mwirira tukiganite mbeca ici ucoke unyite waleti uigirire mwirira niki kingi ndagitigia uga thogora ni maitho na kuhutia ona riu uhoro weka ugathira uhoro gathira maundu maya niguo marathi uri tariu mutumia uri utari na certificate ya marriage ri ndahetwo ni muthuri we ahota gukorwo akigwa insecure tha ici ni online ngire online ta no ngakikwiri kindu rahitha no ngagukiri family ingi uigite nao ndumuigirire maundu metha-ini tume hau nigetha andu ma develop muthio ndungi andu matitinda magikaraniria kindu hatari agikorwo gacava no kori fungua arore kana kwina algorithm kengwire nona thiini wa negotiation andu matithia ati witikirite ino ni negotiation koguo Raila no muhaka ige ni vifaranga vya computer nake uyu ungiige na kuingira State House ndukaingira githe nduraiguire Gachagua araikara mirango-ini ene kwa sana thutha arathi athiururuka uguo nigetha mundu ndakaingiririo murango wa nyuma nake akauga atiriri riu ni mass action ona tutigocoka kugura indo ici tutigocoka gwika uu ni undu wa kuonania point yake koguo no muhaka mathie extreme maricoka mekete maikara thĩ rĩ nikio mamenye kiria marorania nigetha wero nindi kuhingura sava tondu nawe ni uwi na riu nani ri reke njike mwena uyu uguo rauga o mutugo kiguithia riu ndathi urehe mbembe kuma Ukraine kana dio turehere tubebe kana tumagutai marie maundu moke mega so all of us are right hatire mundu wi wrong tondu mundu by the way politics ri ni interest na gutire mundu urugama giti ona agiguteithagia ri no eguteithikira ni tari ri tugithi kuhura nguo tondu twana cihura ri uhura nguo igathera ugacianika mukanda-ini ciume ugakora moko maku ni matherire no ngari moko guthiete gwithamba riu ona aya ri makenegociate hari o benefit iria mekuona riria nguthi kumwakira bara to ni ndirarugamire ri ona ni bara yo tondu ikigera no ikundeithia na hari o benefit ingi nguona koguo ndukaneciria ati siasa mundu ndateithikaga mundu ni ateithikaga o agiteithagia ari angi koguo ona Raila ari ona self interest araceria iho na ndikaga arafu no muhaka acokie tubeca tumwe kamurenirie kuruta tuthikana namba igiri karari horo igi mwana igiri jamba igiri iria irakorirwo igikiuragwo kuria mwena wa Murang'a na aipoa ni igiri ire ndeto ino iguru rigie uthuthuria uria ukiambiriirie kana wambikitwo ni gukorwo gukigeria guthathaurwo makiria niki kirarire kiria kingi thutha wa aikoirwo eri awikinae gukorwo agikiuragwo ni Evrithi na njira ina kiriga muthenya wa kiumia kuria mwena wa Murang'a kurigana na chairman wa IPOA Ann Makori aroiga ati uthuthuria ni ukiambikitwo ndi tondu kuroneka ati bica cia mbere
imwana ici ciekiritwo irigiceirio ni borithi no ya keri magicoka makiuga ati ni kwage na ndathukanirio ya micinga na ni kio area ya makoro makio ona ngiuria giria kinene ndui mbica iyo riu mwitwira uyu ni aramiona andu acio ni mahana ta mararathana na borithi ana mena bengu na maikarite thi koguo andu aya matirarathana na borithi no mbica iria ciacokire kumira ritari cionanirie marathitwo me thi riu uyu wa DCI uria wandikaga ri akiandika ati andu aya ni guikaniria maikanirie rithathi na borithi no mbica ino wamirora ri ndirona handu riu ciuria ici nicio ciagirire ni icokio no hingo ciothe kungigia na doubt yondu ona warora mbica iyo andu acio matihana violent koguo aya ni andu a gutwarwo igoti-ini na evidence nigetha cira thie na mbere na reke ngwire gutiri kindu kiuru na haha ni ngwenda andu othe manyite ta mundu muhutu eragwo ndonagio matanuko no na hindi no kwina financial crisis kana economic crisis umenye andu ni arakaru koguo andu no moiburie maundu maingi muno ni uronire hashtag ira trendire ya Jeff ndirathira na ni kwanjitie kwa actwo tondu andu ni wa ni anegerio tondu ndaiguire kindi kiauga DCI eherie cira Kasarani arute wira niguo tondu warora hagia na doubt ri andu manjagia ku make conclusion riu ino ni ikwirwo ni extrajudicial killing ni undu waki Kenya Kwanza maugire atiriri na William Ruto president ni augire oguo kuma riu gutiri mundu ukoragwo ni borithi atakinyitwo igoti-ini atwirwo ni jaji Kinyonga tondu tutiri tweheria kirio thiini wa katiba itu no ugakora maundu maya no marekwo koguo riu haha ri ni ta gucambithia turacambithia thirikari ati thirikari ni yerire Wanjiku gutiri mundu ukoragwo na njira ya kiriga mundu wothe aria ambaga kinyo igoti-ini agatwirwo tondu kwina mawatho koguo tukurumirira the rule of law no na Sunday President Ruto kuria Chuka ni augire turirumagirira watho katiba na mawatho maria twehitire namo haha hatire watho murumirire ikuo icio ingi citirari na watho tondu mundu ona mundu angikorwo akuhitiirie ati enda disavite gukua mutithi igoti-ini angorwo ni civil ni kuri macira civil magwitia kindu kiria wagirio ni kunengerwo na ni kuri macira criminal maria ma institutagwo ni thirikari makuga mundu ng'ania ni ekiri undu muna na nikio urona andu riu magitetera andu ni monete thirikari riu ndiramateithia riu ithui no twiteithirie na ni uronire mugomo ucio wa Jeff because aikorwo thirikari ndiroya wira ati DCI no aririkanirio ndamenya wira ai investigate ri na ni ndakuririe kwa matiangi matengerete ihenya no kuria kwa muthini ri matingitengera ku investigate nginya ukarigwo kari kindu maheagwo itondu iyo no wiyurie na perception iyo ikuo kari kindu maheagwo riu igwa Kasarani makiurio niki kiratuma matieke investigation ri ati no kwirirwo DCI we mwenyewe riu we amin oe wira uyu ri aria wira wao in the first place wari uriku investigation iyo mekire ri yari compromised ini getha andu macokie kiuria ona haha riu noguo harathie ni kuona aca bicere ari ndihane no ningi twacoka tuona ni ciaga gutwara na ni wega tondu aipo ane maroire uhoro uyu narua ni getha kuheanwo justice tondu aya borithi no maheane anything tariu kuria kia Njokoma kworagwo imwana igiri ona ayo aroro kona aca mundu angituika ati ani aruga kuma Land Rover na ni akua Land Rover iguru ati ni ukoega kari kau twita murungaru ni urakona ona ti Land Rover actually ni Toyota ino twita murungaru ciagurirwo hindi ya Chris Murungaru minister wa internal security ndungiruga kau ukue no ukorirwo ni uria mundu akira umana rwaku watiga ngite na itikugei wathi kurumwo ni ng'ondu otherwise handu hothe hagia doubt no wega gukiria doubt nigetha nganja ici itire thank you ni ndeto tugukorwo tugithie na mbere na gukigwa uria gukiyumirio uthuthurio kiambikwo tukimenye ngano na thawani na tukirirwo hau twambe tuhiuke thiini wa ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere karari uhoro bigie the deal that saved Matiang'i ni tukuru tukiana iguru rigie ndeto ino ona nginya gihiuka thiini wa ngatheti ya The Standard no ndeitukania hamwe ndugwitwo Jackson Junior na mahinda maingi
irerwo ati uhoro wigie shira wa mundu gwetwo Matiang'i DPP akorwo agikira arrive to a conclusion kana akorwo agigikinya thutha wa uthuthuria arokorwo akiuga kuringana na uria turona ndeto ino gutire na wira muiganu ona atia wa gukorwo tugithitanga mundu gwetwo Ndagitari Matiang'i mari na wakiri wake ni thutha wa mucemanio gukorwo kiambekwo kuria mwena wa Githii ni atongoria matiganite kuma mwena ucio acoka thiini wa Daily Nation ndeto noyo iguru rigie mucemanio gatagati ka 3 MPs na uhoro wigie at 4 days after a meeting between 3 MPs and President William Ruto brokered a ceasefire gatagati ka mundu gwetwo Matiang'i ndakwira andu kuri na mucemanio urathio ni William Ruto president na Matiang'i ni arabangite wa mahoya na uguo ni arathie kwaririo nigetha atigane nowe wake wa mahoya tha ICA na nigetha president ambe athianerie muingi akawika thutha riu ndikire negotiated democracy ni democracy ira ya guikara thi ukanegotiate we Kihumo ni udindikire muno kuria nja ndui ni maragia in private ni monanaga ona handu ndireragwo ni mundu atiriri ona William Ruto ni arorire akiona uhoro uyu wa kugwetaga Uhuru muno ri ndurathie wega koguo inyui mwe kuja itigai gutinda mukigweta Uhuru muno anga kwathire wekire tondu andu aya ri nita mataririkanaga me thirikari ni mieri 6 riu ni thuthu mwaka o hindi marugama wana tigia mieri 3 aciaro imagine na no murauga atiriri ona tutiakorire mbeca ona kuri cia IRUA ngacigana na hindi no ri ni budget yani thirikari ni itikiritie atiriri kugikorwo bunge ndiri hakuhi kana ndiri in session na ni kuri na mbeca irabatarania ni irutagwo ni withdrawagwo from the exchequer cikahuthika bunge wenge okari ni kahitukia kana bunge ririe gukorwo i hakuhi ni kuhitukia kundu ona kuria kwina ciuria ni kuria county government tondu icio cia huthirirwo irigari ti kuga cirerwo ni ciairwo no cirerwo cia huthirirwo irigari na kiu kiuria ni kirorio ni controller of budget na gikorio ni auditor general kuguo ri guku kungiri ni siasa na andu tigai gutwarwo thiini wa siasa icio mbeca ati ni ciathire anga ku anga ni tukuheana kuria ciathire ni tukuonania na hindi yo thutha ucio ri ona aya maingira ri no metia gutari bunge itihetithitio ri mana milioni magana acio ona matina huthira iyo ni ya kuria kwa DP peke yake milioni magana 5 iria cia withdrawirwo na ikihuthirwo gutari bunge ri ciari kindu 122 billion 122 billion waingira thirikari no thirikari ndirugamaga ndakwirire thirikari ni perpetual 122 ciumire kuwe utakiri na mbeca ni kwari na no mbeca iria turogotaga o muthenya ta excise duty reke ngwire na ni wega kwaragia cararuku uria kuri no na bururi uyu andu aria mari ha igoti riria inene muno ni East Africa Breweries koguo in essence no uge andu aria manyua njohi iyo ya East Africa Breweries ri ni warihie igoti riria inene muno magacokwo ni Safaricom to yamwe o muthenya excise duty ona ungiuria EBL ni egukwira munene wa EBL kuria kwao ni tanginya makao na ofisi yake ari thiini ya kuya excise tax nigethe kaingira koguo no ngikorwo wakora bilioni ci 200 ri kana agikorwo 38 million icio cikiragwo ri following day wina bilioni cia mbeca twakiriha magoti VAT ikagithe tutikiriha ono product ginya thitima ginya na excise duty uririkane to njohi ni rihagwo ni rihagwo kuria bengi Samburu kuria uturaga no kuhoya na igwa kwina manganisi ino ironi kuria Ikutha na Kitui county kuria tugutongoria tuikarire tuguko tuikombithia America mbeca na andu haha riu ri ni ho riu minister uyu wa mining ri ni agirirwo riu okire to ni turakiingiria new dispensation na namba 2 tugie na watho wakuga atiri no na ta Narok county uria meteteire ati Masai Mara ikirihwo ni monaga kindu turirikane the local communities andu aya ni ma developer bara na maundu maya mangi na
gutigatuike ati athungu aria meguka kwenja ici tondu kwahota gutuika no athungu meguka kwenja ici ati no mariteithika no maritwaraga mbeca kwao gukorwo mu Kenya ni arateithika ni undu wa mbeca ici. Thank you, tuwite muthenya. Thank you muno. Asante. Ni kijana wa mwalimu niwe tukiuma nake thiini wa ikereka riri ria NJUKI MUHUNGA IRUA twambe tuikiria hanini na nigetha tucokereria na tugicokereria nguka na 300 na irio kunengerera non season mwari wa ngetha kwitukira 570 3131 account ni mwari ga Kihumo jaza kira 29 biho